Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Na wiki ĩno tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana cia Ngai na maũndũ ma kĩũteti. Kenya nĩ tũrathiĩ gĩthurano-inĩ mwaka ũyũ, tũgũkorwo tũgĩthura andũ ngũrani ngũrani, nĩ gũkorwo ũgĩthura MCA waku, nĩ gũkorwo ũgĩthura MP, nĩ gũkorwo ũgĩthura kinya senator, angĩ metagwo women rep, ona nĩ gũkorwo ũgĩthura governor, na to ũguo nĩ gũkorwo ũgĩthura president wa bũrũri ũyũ. Matua maku rĩ, marĩa ũgũtua rĩ, nĩ tondũ nĩ ũiguĩte ũrĩa andũ mararia ĩ, nĩ tondũ nĩ wĩrĩtwo nĩ arĩa ũrenda gũthura ũrĩa megwĩka ĩ, kana nĩ tondũ nĩ ũhoete Ngai no kamatha Ngai ũkamenya wendi wa Ngai kũrĩ we igũrũ rĩgiĩ matua macio nĩ ũyũ na ũyũ. Nĩ wega ta ciana cia Ngai tũtigatongoragio nĩ kĩoyoyo. Nĩ kũrĩ kĩoyoyo gĩũkaga, kĩ-emotion gĩũkaga hĩndĩ ya siasa, ona ndũngĩrwo nĩ mũndũ tondũ we nĩ ũtuĩte matua ũgatua nĩ Mwangi kana nĩ Charles, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũiguithia ũndũ tondũ rĩu nĩ waingĩrwo nĩ kĩroho kĩu, nĩ waingĩrwo nĩ kĩoyoyo kĩu, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ-convince atĩ Mwangi ũyũ mũrona ti mwega kana hihi hena maũndũ fulani. Twana ta ciana cia Ngai rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩmatha Ngai nĩgetha tũtongorie na tũteithie thĩinĩ wa maũndũ ma kĩũteti. Nĩ tũrorete principle nyingĩ mũno cia thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũrĩa tũhana ta ciana cia Ngai twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ tũkĩrũgama na tũtue matua maringanĩte na wendi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Na noguo tũrathiĩ na mbere. Ũmũthĩ tũrarora matua mamwe tũtuaga ma kĩũteti kana ma gĩsiasa no magacoka gũtũrehithĩria ũru mahinda-inĩ ma thutha. Ira nĩ tũronire atĩ Ngai nĩ okagĩria ũru kana nĩ arehaga ũru, especially angĩkinya handũ nĩ arenda gũtua cira nĩ ũndũ wa ũndũ wekĩkire. Daudi nĩ amĩkire kĩrĩa ingĩta na gĩthũngũ political decision kana decision ya kĩũteti. Amĩmĩkire atĩa? Indo ya mũtumia we na wetagwo Bathsheba no agĩcoka agĩkĩmenya tondũ ndekĩre mũthamaki na nĩ kĩrĩ na gaturwa gaka na jeshi yothe na andũ aka ngwandĩkĩra Joabu marũa, kamũndũ gaka kamũthuri kamũtumia ũyũ rĩ gatwarwo harĩa mbara ĩhĩire mũno koragwo, ndekĩre mũthamaki na gũtirĩ mũndũ ũkamenya ũrĩa ndeka. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtuaga cira na kĩhoto. Na ira tũrĩa tũronire ira, Daudi na nyũmba yake nĩ magethire kĩ? Nĩ magethire rũhuo kana nĩ magethire thĩna. He mũndũ waigire atĩ angĩkorwo ndũkwenda gwetha kĩhuhũkanio ndũkahande rũhuo. Rĩu nake Daudi nĩ agethire kĩhuhũkanio tondũ nĩ kwagire na ũru ũrĩa wokĩrire thĩinĩ wa nyũmba yake. Amunoni na Tamaru, ũhoro ũcio nĩ mũĩ. Abusalomu nĩ oraga Amunoni, to ũguo Abusalomu nĩ okĩrĩra ithe. Na rĩu ũndũ ũyũ rĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ arĩa menjoinire na kampu fulani, nĩ kũrĩa waigire nĩ ngũrũmĩrĩra Abusalomu, nĩ ngũrũmĩrĩra Daudi, nĩ kũrĩ andũ aingĩ moragirwo Isiraeli nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩekirwo nĩ mũndũ kĩ? Nĩ mũndũ ũmwe. Nao andũ aya rĩ nĩ arĩa twĩtaga collateral damage. Na collateral damage yũkaga atĩa? Nĩ warũmĩrĩra mũndũ no ndũramenya under God's judgment. Nĩ wega Ngai atũteithie nĩgetha tũgĩtua matua tũtikanakinye handũ twĩ collateral damage nĩ tondũ wa kĩ? Twarũmĩrĩire mũndũ blind, tũtamathĩte Ngai na tũkahoya tũkamenya ũiru ya Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ kũrĩ ithuĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone mũndũ ũngĩ wamĩkire a political decision, na unfortunately ũyũ ndarĩ ho, ũyũ nĩ akuĩte, no matua marĩa amĩkire magĩkinyĩra ciana ciake. Can you imagine? Umeki decision mũthenya wa ũmũthĩ no tondũ Ngai ndagĩkuaga rĩ, ona twakua nĩ atũraga kuo rĩ, akameki sure ciana ciaku kana ciana cia ciana ciaku nĩcio ciagetha, nĩcio ciagetha kĩrĩa wahandire, tondũ nake Ngai nĩ Ngai wa kĩhoto. Nĩ mũraririkana mũthamaki wetagwo Saul. Saul nĩ ageretie mũno kwĩrutanĩria he karũrĩrĩ gakoragwo Isiraeli, kau gatiarĩ ka Isiraeli, karũrĩrĩ getagwo Gibeoni. Gibeoni ogera gũthoma ũhoro wao, no thoma ũhoro wao thĩinĩ ibuku rĩa Joshua. Rĩrĩa Joshua ahũranaga mbara akĩoya bũrũri wa Kanani, nĩ kũrĩ andũ maiguire guoya mũno na makĩmenya gũtirĩ hinya na njama ĩno yoka no ĩgũtũnina, reke tũthiĩ tũmeki covenant nake kana twĩke atĩa, tũthiĩ tũwagirie ona kaũndũ fulani. Na reke ngwĩre magĩthiĩ magĩtua ũrĩa maumĩte kũndũ kũraihu, mĩgate yao yarĩ mĩũmũ, ĩmwe yarĩ mĩbuthu, makĩaria na Joshua makĩmwĩra tumĩte kũraihu mũno na nĩ tũiguĩte ũrĩa Ngai agwĩkĩire, ithuĩ tuoka turenda kũmatha thayũ na inyuĩ nĩgetha mũtigagĩtũrage. Nake Joshua na tahoete Ngai na tamathĩte Ngai akiuga sawa, inyuĩ nĩ tũkũmũgitĩra, hatirĩ na thĩna, gũtirĩ mũndũ ũkũmoria. No ũndũ ũcio wagĩkire ndwakenirie Ngai, nĩ akĩmwĩrire nĩ weka ũguo sawa sawa, no ndũnahoya
na nĩ wega tugatua matua mamwe tukahoyaga na tukamatha Ngai. Rĩu na andũ aya nĩ hakinyira handũ Joshua akĩmenya nĩ kũmũhenia mamũhenia. Mũranjĩra mumĩte kũraihu na mumĩte o haha, akĩmera rĩu na inyuĩ mũrĩrutaga wĩra gũkũ Isiraeli, mũgũtũra mwĩ ngombo. Noguo gwagĩthiĩ. Rĩu Saũlũ rĩrĩa agĩtuĩkire mũthamaki, ndagĩtuĩka mũthamaki, ndagĩitĩrĩrio maguta, ambĩrĩria wega mũno, coka handũ akinya mũndũ atuĩka mũndũ mwĩtĩi, mũndũ ũtarĩ mũndũ wa kũmwĩra. Unfortunately agĩkiuga nĩ ekũraga karũrĩrĩ gaka na akĩũraga mwao. Akĩrĩ mũthamaki, and he has everything he can do. No orage ũrĩa kwenda, no e mũgũnda ũrĩa kwenda, no eke ũrĩa kwenda, akĩrĩ na power, no ũngĩmũria. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na ũhoro ũcio ũgĩkinya no gĩthira, kinya Saũlũ agĩkua na gũtirĩ ngwĩciria ũhoro ũcio ũkĩriganĩra. No tũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ kuma mũrango wa 21 atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ya wathani wa Daudi nĩ kwagĩire na ng'aragu ya mĩaka 3 ĩrũmanĩrĩire. Ng'aragu ya mĩaka 3, can you imagine? Tugĩte na ng'aragu ya mwaka ũmwe hihi kana ĩrĩ, amenya ũrĩa bũrũri witũ ũhana. Rĩu ĩno nĩ 3, mĩaka 3 ĩrũmanĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio Daudi agĩtuĩria ũhoro harĩ Jehova. Ndiamenya kana nĩ arahoya nĩ ũndũ wa kwaga mbura na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ ũyũ. Daudi athire kwĩ Ngai gũtuĩria ũhoro, nake Jehova akĩra Daudi atĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrekĩka nĩ ũndũ wa Saũlũ, ona ũndũ wa nyũmba yake ĩrĩa yaitithagia thakame, nĩ ũndũ wa ũrĩa oragire andũ a Gibeoni. Korwo ndarĩ Daudi nĩ ingĩũririe, rĩu mwathani rĩ, Saũlũ nĩ akuire, ona mũndũ we Jonathan nĩ akuire, ona nĩ harĩ ũngĩ wakuire. Rĩu rĩ, maũndũ maya rĩ na Saũlũ nĩ agĩkuire rĩ, ũragĩtũrehithĩria nĩ ũndũ wa kĩ na mũndũ ũcio nĩ athire? No Ngai nĩ Ngai wa kĩhoto. Ngai augire atĩrĩ, gũkĩrĩ na njiarwo cia Saũlũ rĩrĩa athire kũmenya ũrĩa angĩka nĩgetha ng'aragu ĩno ĩthire, gwakinyĩra andũ gwĩtuĩka njiarwo cia Saũlũ, andũ 7 a nyũmba ya Saũlũ no nginya mangĩoragirwo nĩgetha ng'aragu ĩno ĩthire. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai nĩ Ngai wa kĩhoto. He decision ũngĩmĩki mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ monekane magĩthiĩ okay, ona ũndũ ũcio ũriganire, no reke ngwĩre ciana ciaku kana ciana cia ciana ciaku mũthenya ũmwe igethe decision ĩyo, kana igethe nĩ ũndũ wa decision ĩrĩa wamĩkire. Ngai angĩrotũteithia. Ũguo nĩguo gwathire na nyũmba ya Saũlũ. Nĩ akuĩte, ona Jonathan nĩ akuĩte, na reke ngwĩre judgment ya Ngai no yakinyĩire ciana cia ciana ciake, acukuru a Saũlũ magĩkinya handũ ha kũragwo nĩ tondũ wa kĩ? Wa decision ĩrĩa yamĩkĩtwo nĩ guka wao. No ngũhoe my brother na my sister, atĩ ona tũkĩmĩki decision tũtikanetĩkĩre ciana kana ciana cia ciana citũ igatuĩka collateral damage. Tũmathe Ngai na tũrie Ngai, mwathani nĩ wendi waku, wendi waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũndũ? Nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha tũgũteithie thĩinĩ wa matua marĩa tũgũtua mwaka ũyũ? Tondũ decision ĩrĩa ũkũmĩki mũthenya wa ũmũthĩ, like it or not, nĩ ĩka-affect ciana ciaku na nĩ ĩka-affect ciana cia ciana ciaku. Decision ĩrĩa tũramĩki mwaka ũyũ nĩ gũtũ-affect, na nĩkĩo tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmĩki decision nĩ ũndũ wa my emotions, nĩ ũndũ wa kĩoyoyo, nĩ ũndũ wa propaganda kana kwĩrwo andũ. Tũhana ta ciana cia Ngai nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhoya na tũkaigua Ngai nĩ atũtongoria kana nĩ atũ-convict na nĩ atwĩra mwena ũyũ nĩguo ndĩrenda mũrũgame naguo. Reke ngwĩre, ndũkamĩki decision ĩyo ũtahoete. Don't make a decision out of it. Tondũ decision ĩrĩa tũmĩkaga rĩ, teno ya Saũlũ rĩ, yakinyire handũ ĩkĩ-affect ciana cia ciana ciake. Ngai nĩ mũigua tha, Ngai nĩ mũtugi, no reke ngwĩre Ngai nĩ wa kĩhoto. Even if it means kũvisit ciana ciaku mbere-inĩ, he will do it. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ careful mĩario ĩrĩa tũraria, ime ũcio no ũndũ gwĩka, na Ngai ndariganagĩrwo. Ririkana ciugo cia mwathani witũ Jesũ Kristo oigire atĩa? Na ũndũ wa ciugo cia kanua kanyu nĩ mũgatuo athingu kana mũtuĩke andũ a gũcirithio. Reke ngwĩre, twimenyerere tũtikarie mĩario mĩũru tũkĩaria na andũ arĩa angĩ, tũtikarie mĩario ya gũcambania, tũtikarie mĩario tũtarĩ na ũma wayo, tũtigeke maũndũ atĩ nĩgetha andũ matheke na makene. No tũriganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai wonaga maũndũ marĩa mekagwo in secret. Tũgwĩka maũndũ mwĩthĩ tarĩ entertainment, no mũthenya ũmwe tũtuĩke na ithuĩ tũkagetha, kana ciana citũ na ciana cia ciana citũ ituĩke cia kũgetha. Reke tũtue matua tondũ nĩ tũhoete Ngai na tũkaigua Ngai agĩtwĩra ĩno nĩyo decision ĩrĩa ndĩrenda ũrũgame nayo. Amen. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ.
ona nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ matua marĩa tũtuaga no matuĩke magũkinyĩra kinya njiarwo citũ. Saũlũ nĩamĩkire decision ya kĩũteti na akĩũraga andũ metagwo Gibeoni. No kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra atĩ onokorwo nĩakuĩte, judgment yaku nĩyakinyĩirie njiarwo ciake. Nĩ ihoya tũngĩkũhoya atĩ matua marĩa tũgũkorwo tũgĩtua mwaka ũyũ wa gĩthurano, matua marĩa tũgũkorwo tũgĩtua thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria, ona association ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nacio, ikorwo nĩ iria informed nĩwe Mwathani. Tũtigeke maũndũ tondũ andũ nĩ mareka, tugacoka tukinye handũ twĩthirime mũtino. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria. Tũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩraiga atĩ ũrĩa ũtarĩ ũũgĩ akũhoe, nawe nĩ ũheanaga ũũgĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Tũrathime, ũtũrĩithie na ũtwĩke wega. Rathima family citũ, ũrathime mawĩra maitũ na biacara citũ na motungata maitũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga magacĩre marĩ mbere yaku. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Msondong'o nĩ ndakena nĩ gũkuona. Amen. Amen. May God help us in making the right decision. Rĩu nĩ rĩoheya rĩakwa my sister. Ngai akũrathime. Karibu sana. Karathi Haron, you are a part of Rwĩga rwa Mana. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwaria one of these days. Ngai akũrathime. Nĩ ndakena nĩ gũkuona na nĩ thengi mũno ũndũ wa kwĩrorera. Ngai atũtongorie tũtikamĩki matua tũgacoka kwĩrira kana ciana citũ itukacage tũtarĩ kuo. Ngai agĩrwo tũiguĩra tha. Mũtindie thayũ, ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra mwĩkĩrathimo. Asanteni sana. Thank you.